Thengia ya kambuni ĩno gũkorwo ĩhandĩte wega harĩ namba ya ngari iria ciendagio bũrũri-inĩ, endia a ngari ici kuma mwena wa Naivasha nĩmakaĩte makĩmenereria kwaga kũrĩhwo marĩhi mao marĩa rĩu makinyanĩirie ciringi mirioni 3. Kũhĩtũkĩra kambuni yao ya wendia ya Dragon Motors, endia aya arĩa matabanagia wendia icigo-inĩ cia Naivasha, Narok na kaunti ya Nyandarua nĩmaugĩte ona thengia yao gũkorwo mendetie namba ĩrĩa nene mũno ya ngari bũrũri-inĩ, kambuni ĩno no ĩthiĩte na mbere na kũmauna guoko ĩkĩmaima kĩhoto kĩao. Rĩrĩa twambĩrĩirie maũndũ marĩ mega, no rĩrĩa Tata yacenjirie management, tũkĩambĩrĩria kuona mathĩna nao. Ũhoro wa spares, ũhoro wa ngari twendia, matithiaga kũrĩha ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha. Nĩtwarĩtie nao, ngamatũmĩra marũa, nĩo mandũmĩire nginya marũa ndĩnamo marĩa magĩrĩirwo kũndĩha na makauga nĩ mekũrĩha, makarega kũrĩha. Ningĩ endia aya nĩmaugĩte kumana na wagi wa marĩhi, rĩu wendia nĩ ũthiĩte thĩ mwaka ũyũ makĩendia o ngari 3 tu. Tũkoragwo na nginya na andũ in the field, arĩa twendagia nao, no nĩ mathiĩte makanoga, magathiĩ makona hatirĩ bata wa gũcoka kwendia na ithuĩ nĩ ũndũ tũtiramarĩha, no thĩna mũnene ũkoretwo wĩna Tata. Rĩu endia aya nĩmaheanĩte mũkana wa gũcaria kĩhoto kĩao kĩwatho, kuona makaya mao matirarũmbũiyo. Niĩ ndĩraũria marĩhe cia commission, maũndũ maya mangĩ nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ o ũrĩa tweranĩte, ũrĩa megũtũrĩha, tondũ no kinya tũrĩhwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũtunya mũndũ bũrũri wake. Thengia igeria rĩa kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Naresh Lika, ũndũ ũyũ ndũnateithũranwo thutha wake gwĩtĩkĩra kũrĩ na mahĩtia no ahiũha kũnyũrũria makaya maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.